Kĩgomano-inĩ gĩkĩ kĩa anjumbe a kĩama kĩa Green Thinking Action kana GTAP, rangi wa ngirini nĩguo wonekete ũrĩ igũrũ kũrũgamĩrĩra mũthingi ũrĩa kĩũmbĩtwo igũrũ rĩaguo wa kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie. Mũtongoria wa kĩama gĩkĩ Isaac Karua augĩte muoroto wao mũnene nĩ gũkĩria ũtonga wa bũrũri. Agriculture is a devolved function. And you will find that the majority of taxes in the food chain or the food value chain go to the county governments. The power to regulate food and agriculture starts with the MCAs at the county assemblies, and then the county governments under the governors for implementation, and at the national level our senators. Ongereire ati mathina maingĩ marĩa magomeire a Kenya matirabatara utongoria wa kĩbũrũri na nokĩo matuĩte gĩthurano-inĩ twerekeire marekerera utongoria wa iturwa ciothe otiga gĩa president. Your president for the problem and the challenge that you have at your own place could be your MCA. Your president at that point where you are could be your MP. Your president could be your senator. And that is why in our institution we have deliberately decided to run the 2022 elections differently. GTAP yugĩte ĩrĩ na kĩoneki gĩa gũtua mũciĩ mũnene wa Nairobi hamwe na mataũni marĩa mangĩ kũndũ kũrĩ na rĩera itheru. The work today is shifting gears away from traditional industrialization to a green industrial revolution. Kenya has a unique opportunity to play leadership role in this new world order. Amwe ya ageni atongoria arĩa megwĩkinyĩtie kĩgomano-inĩ gĩkĩ nĩ hamwe na seneta wa Makueni Mutula Kilonzo Jr. na mũhũranĩri wa gĩturwa gĩa President Ruben Kigame. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.